anate ithu tugiturite ung'ethania-ini ni ngagwa maita maigana ruiru ndegete muno gukana cenjia aikorwo ni giti ndendaga ri ingienda cenjia na ndingigicenjia ngoro yakwa mera ndiguragwo mera irugamaga na witikia wake nginya muico mwena uyu ni uramakia muno tondu ni rita ria mbere kuruta wira na Gikuyu closely campaign ni gubanga na ki toro ndakire member wa secretariat ya Azimio ya Kiambu ndari 10 member one of the members ufanga gukaginya na matha guthiururuka Juda oho riu ndari watiriri niki gicenjetie na niki giko gikiuru na andu ari angi basi mako marugamite no ndu umwe makarugama miaka 5 wage giti ndukage giti ni kurugama niki giko gikiuru na Gikuyu mako magicenjia ngoro na ihenya uguo Nega no igaga mera ndicenjagia aha ni hinya muno ni tugukinya na riu ri aria magicenjetie tondu kwina macenjetie gukiri na mera icenjetie irari kuona munene wa bururi nacio no mera ndiramenya kia ndoiga acio mathi oene matinathie na kura ni mundu no mwe no ni nyona andu mathiaga gwathio magathio gwathio I don't understand ni nature ni guciarwo kana niki ni ndirikanaga Gikuyu gia tene kia matiba ono gia matemire matingiacenjirie ndirarikana Gikuyu gia tene kia matha wa Ngari wa uria ti matha Karwa uria wa Ngari Maathai uria nginya giti giake giatetwo giathira ni undu wa kurugama na witikio ati ndangicenjia conviction yake Gikuyu kia muthemba uriku uyu gia riu ni kiria kia .com kana ni mera ni iria matigirwo me thutha ni tugukinya utumure yohoro yucenjia Mheshimiwa Jude uwerero ni atiriri aga araire na marakara riu agiuka magituthukira studio ni tukwenda kurora undu umwe tondu ndauga ni gucenjia turacenjirie reke ngwire undu umwe bona Kihumo ni turagwire githurano na turagwire twi thirikari-ini na thirikari irena hinya munene muno wa kuhota kurora kuria guothe kurai na weaknesses na kuhota gu safeguard ati weaknesses icio ri itikuhota kuhuthirwo kugwithia thirikari na marai na hinya wothe na mbeca ciothe iria mangihota kuhuthira na turacokaniririo turagithondeka Azimio iyo turathie gwetha wathani na turawaga twawaga kurathio Supreme Court na ndio igotiri inene piu thiini wa bururi uyu ati wona wagwo hau gutiri igotiri ngiri ungithie thiini wa bururi igotiri rauga ni muragwire riu turacoka turerwo atiriri ati he mundu atuika whistleblower ni ahingura ki ni ahingura server ati server ni yauga ABCD no ikorwo ima kana korwo tima no riu hena tukinyite ri mai ni mahetukire ndarasha ni mathire tucoke tuture guku barabara tutuike turitindaga demonstration cia guthukia economy wa bururi witu ithui andu aitu ni a biashara andu aitu marirayaga na thayo thiini wa bururi nigetha mahote gukuria indo ciao na mahote guciendia tutihota guturaga barabara tuhanyukaga andu aitu mahute turaria uyu hindi kihinda kiria uramenya wetha uria huana kwina ng'aragu ng'ombe ni gukua irakua mimera gutiri kindu kirakura ni riwa riria rikuo tucoke tutuike na ithuĩ ri ona economically ri turehe drought and economic drought makiria meria iho koguo kwenda hakinya mundu akauga atiriri you must choose what to do na riria turaugire ati ni tugu support thikari ya Ruto ri tutinauga ati ni kuma tuma thiini wa opposition twathi Kenya Kwanza ni kuga turaugire let us give him a chance toni arathurirwo na confirm ni igotire inene ati ni athurwo ri let us give him a chance ya kuruta ya kuruta wira kira turaugire tu demonstration tutigwika demonstration tumuhe a chance athondeke economy athondeke thirikari yake tuona kuria gwika atia ikurora but in the meantime tuli watchmen andu wona gwathukana no ithu tukorwo hau twika atia tukiaria no ithui tutiri twakorwo twina mutugo wa demonstration mutugo wa uthie barabara-ini kuoya mathigi we only do that when it is absolutely necessary for now aria mari hinya-ini ni maremirwo ni kuhuthira hinya ucio mari naguo ku protect thirikari na ku protect ite ciao riu matire ite-ini meja
macoke riu matuite matuhuthire ithui ati ithui hinya wao wa kuhota kurugamia thirikari. Ithu turaugire let us give the government a chance irute wira, tutiamithurire na nikio twagwire, no ni tumihe chance irute wira. Yare mone kuruta wira ri na ndugikimbo jaji mundu na mieri 3 umwire ni agwa. Maybe no tuone foundation ile imwe irekirwo haha ri ile ati foundation njega, no ndugikigwa mundu akamba nyumba ri ati ni aremwo ni gwaka. Nitumahe chance marute wira, wona maremwo ri tugukorwo turi o guku na no tukumera na no tukuma challenge. Thank you. Eric gwiciria thina ukoretwo ari micemanio na nitoruiga gikuyu rigikirunega ta gicenjagia muno na otugo Mheshimiwa Jude aroiga ni horo wigi maybe micemanio iria mukoretwo mugitana na gukoneka micemanio ya ku resort mirurugano guku muci wa Nairobi na ndeto iria ringi tagikorwo ikiyukio na njira njega ni rurire. Ndenda kwira Mheshimiwa Jude gutire demonstration kana mururugano witanetwo na gutire mururugano wikitwo. Ino ni micemanio na gikuyu ri tutie gucenjia language ya demonstration ni different muno na language yake ya micemanio. Ino ni micemanio yitanetwo, gutire mururugano witanetwo, na no nyende kuga mirurugano yanakorwo kuo miega muno yanacenjia Kenya. Hatari mirurugano brother, section 2A ya constitution 1991 ndingeheririo ni Moi. Hatari mirurugano, hatari mirurugano, constitution ino turakenera tha ici ndingiriho. No anyita hatari mirurugano, maundu maingi matingeko macenjia Kenya ino, na gukorwo ukiuga ati agikuyu mati ti andu a mirurugano, ni andu a mirurugano. Gutire hindi twanathie mururugano tukaga mugikuyu mana korwo ho. Justice ya Kenya for the last 60 years ikoragwo inyitirirwo ni tribe igiri mostly, Mugikuyu na Mujaruo. Ona orore aria manateswo muno, ungirora list yo ikoragwo i Mumera na Mugikuyu. Koigi tondu ni muki Provia ni muki acio othe kamatenjirie ritwa twanjie hindi ya 60 Karumba na mundu wetagwo Kungu Karumba no uyu ungi wa Murang'a wacokire gukua ndariganirwo ni ritwa Matiba ndariganirwo ni ritwa riu. Andu acio manarurungana miaka ya 60 na angi aingi koguo kururungana gwa Kenya gwa kabira ici igiri mostly ndirauga ciange matiakire kuo makiri ko ta nyona no ndauga mostly aria mako lead stage ya Kenya ni kabira cigana igiri na hindi o kabira ici igiri marurunganaga acio angi makoragwo makimatesa na ntwamenya ni ariku na ni o me thirikari ni tha ici. No anyita koguo ri turarora openness ya Kenya ndungire tiga Kenya icoke thutha uthi unyitane na mundu uramenya wega na Jude ni aramenya uria njui tondu anakorwo utongoria-ini wake wa thirikari ya Jubilee na twari nake tugikampenira Azimio na ni amenya kura uria ahurirwo ngoro-ini yake tiga ni uria tangenda kuga ni aramenya kura ni airwo na gutiathire uria kwagiriire na riu ugugithi kunyitana na muici niki nduikare wetere muici ambe area na makiria make na maguta make area na maguta make ri ugiuke he muthenya tukathi kurugama uria atiriri weri wathire kunyitana na mundu uria nigetha tunyarire riu muranyitana na mundu utumite economy ya Kenya dollar ethie 134 uranyitana na mundu uratwara primary university training fee yume 16 to 18,000 to 52 ono koloni de university yo dry ha 60 per semester tondie dekire private sponsored no he mundu ukariha 52 mwana uri utara afford tha ici secondary uranyitana na mundu urenda go privatize secondary school ginya list ya privatization ya secondary hau uranyitana mundu ucenjetie rule ya kiria ya thirikari bunge ati no acenjie kana endie property ya Kenya ate kugerera bunge uranyitana mundu roya jeshi agatwara kuria kuhura andu ajeshi acio matari maraheo kiria etagwo ndu kuhitukio bunge-ini uranyitana na mundu tocio which means uranyitana na uru kuhinya andu aria angi o bado kiuga twenda tunyitane na thirikari tumahe chance ya kuruta wira urigieterera ri ritho rikaturikio nigetha wambie kwaria kana riria worotetwo.
That's a question. Kiumane ngona kuga atiriri twekire githurano mweri wa kanana yetiguo tugithie through markets na ke ta meri iri thirikari kiambiriria ki ikiambiriria wira so it is too early kwambiriria kuga atiriri ati thirikari no ri ikite kana ikite na ikio nduga eheo chance ihote kugia na foundation yayo ihote kuruta mawira maundu mau mothe maragwetwo ni magituke ni marathi na mbere but we need to give this government a chance eheo kindu ta mwaka umwe nigetha tuhote kumijudge uria ereka atia iri ereka no kuikorwo kwi maundu matarekuo mega ri challenge niguo tuika ati thirikari ni ireka maundu magiru no kugera through parliament na matigerete kai parliament ndo itwa wiro kuri raruta nio magiru no ko magi challenge they are the watchmen nio andu aitu nio magiru no ko maitho maitu morie thirikari atiriri watuma thigari kundu niki itagerete thiini wake wa bunge ni ngurikana hindi ria kwagire economic partnership agreement hindi no Britain mauma meka Brexit na ugikwa economic partnership agreement na negotiations igekwo between Kenya na UK yo kabunge githutia megoithirie nginya riria twambikire sure ne yafuata mutaratara uria wagirire koguo ri bunge ya fail party ayo ri tutige gucaririria na kuwa atikira kureko wakeri ri university ni kwagire university nyingi in fact university iria nyingi ri ni private ungikigwe no ya thirikari ni yakurema ri nduthio yake ya private tondu tukinyete handu thiini wa economy itu ati mundu ni guthura gakiria gwika atia ekwenda ungikigwa no waremwo ni University of Nairobi ri ndugithie Mount Kenya University ugithomere kuo ningi riri ti thirikari ya Kenya itaminaga niki university gwika atia ikurihia university ina council yao ina senate yayo niyo ikaga ki niyo ikaga maundu macio Nairobi University of Nairobi ina senate yayo iria ingi ina senate yayo acio niyo mekaga ki mekaga maundu mau thirikari kiria ngika ni kumera ni muthire muno ni muthire muno mwike atia muikurukie no ndirakuga ati thirikari ya twenayo ni perfect ina mathina but hingo ciothe ona mwana ndokiraga athiete agatembea akurumaga agatondoira ageka atia ndungikimwira ati ndoe gutembea ewa meri 6 no muhako muhe time agia na ki na inyo maguru no kwi maundu turona mamwe tutangikira na tari undu muramakirie muno ni horo wa githomo ati tondu minister ni oka mugithi atuika niwe minister wa githomo ugatuika rugithi nio marahetuka kigerio gukira andu aria angi othe koguo ri uguo niguo kuri githiaga koguo uria ungeheo ya agriculture ri ugatuika kwao no kuo kuririmagwo uria ungeheo tourism ri maundu mothe maturi tutingitikira maundu ta mau mathie na mbere so we have a responsibility ya go challenge ki ya go challenge thirikari na nikio ingenda kwira na andu aria marathurirwo me thiini wa opposition onako ni mara support thirikari maririkane ati wira wao ni wa oversight thirikari matigatuika ati ninge bunge ri irinaga rwimbo rumwe tari gitiro itondo andu maretirwo State House marathie magakigaithania ri riu maundu mothe thirikari irienda ri maritukaga ni yes men no they must oversight the government whether we mwena wa opposition kana we mwena wa thirikari rwagiru nukorwo kirora uria thirikari ireka nigetha kuri irahitia unakosoa Thengio muno makiria ndira tugicokereria ngathiti no ya Daily Nation muheshimiwa irauga uhoro wigie ati mugathe Uhuru wa Kenyatta nyaguti ciake kana jeshi ciake riu ni imutiganeirie ciothe na cirauga ati niyo citiganeirie no twende kumenya maybe ndeto ino uthathauku wa ndeto ino kurigana uria ringi gitario thiini wa ngathiti ya Daily Nation no mbere nene nyabe jaranirie na kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, adumireri nini na igire mwenyanya igire gwiraga kwaranire ni kwenda no tugugitua cira kana gutugira kuria Facebook yakwa Maina ake humo dina besa ngiri magana maigana matatu tugukunegereria tukiinikiriria kerekarire kwitukira 570 31 kautire mukwandika kiugo jaza ikira magana ciringi 79 wihotanire ngiri magana matatu paybill ne 570 31 akautire mwandika kiugo jaza wikire ciringi 79 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi ngiri magana matatu ni kerekarire ria keri twingira thiini wario muhotani witu wa keri ni kigera thaa igiri cia rucine tukiacokereria thiini wa ndereti itanathihe Eric muheshimiwa uhorogie Uhuru wa Kenyatta na ringi niwe urakiri niwe party leader gwicia guticenjetie no ni gukoretwo kwina mendekithia makoretwo kuma gucenjia nginya utongoria
mundu mwe araugire kirauni gya kiringa thi ni party riu twero Uhuru wa Kenyatta halati ni mugikuyu wakiugire uguo na ndegũkĩũrio utongoria wa Uhuru wa Kenyatta ni ukoretwo wi tofauti sana na utongoria wanakorwo ho ũngĩririkana kuma hĩndĩ ya Moi ni akoragwo agicokanĩrĩria andũ muno, especially atongoria akuma kundu na kundu. In fact utongoria wa Moi uhuana utongoria ũrĩa turona wa President Ruto kahinda-inĩ gaka atĩ nĩ agũthiĩ Mombatha ageta atongoria na andũ akũu magacemania nao, agathiĩ kũrĩa kũngĩ agacemania nao. Utongoria wa former President Uhuru arĩ tofauti kabisa, ndaracemanagia na andũ mũno. Nĩ ngũririkana tondũ tarĩu twakorwo twĩ bunge mĩaka 10, mĩaka-inĩ ĩyo 10 parliamentary group meeting iria tukoretwo nacio itingĩhinga 10, which means less than once a year. Na kaingĩ ciokaga rĩrĩa kwĩna crisis, kaingĩ ciokaga rĩrĩa tũrathiĩ gũkũmwo kũrĩa State House, mũtireka mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ona, you know, igakorwo ĩ more confrontational. Na rĩu ona rĩrĩa aracokire kuma utongoria-inĩ arathi into retirement, no aratigwo party leader, still ndanahota gũkorwo agicokanĩrĩria andũ. Ona ũrĩa andũ makiuga twagwa twagĩthiĩ mwakĩaria mwakiuga mũkomanĩrĩria, gũtirĩ gwakorwo mũcemanio ta ũcio. Andũ makeyona nĩ me kĩama-inĩ na matiramenya rĩu na mũtongoria wa kĩama kĩrĩkũ na arenda atĩa. Nĩ yathira mĩeri 5 na mũtihetwo guidance atĩ kĩama gitũ rĩ tũkwenda kũrora njĩra ĩno. Koguo rĩu mũngĩgĩtiganĩria ũguo rĩ, mwĩ at liberty ya gwĩciria ithuĩ tũkwenda gwĩka atĩa, tondũ nature ndĩtĩkagĩria kũgĩa na vacuum. Nature ndĩtagĩrĩra atĩ mũikare ũguo mwĩrwo atĩ mũgwĩ. You must make a decision. Turenda gũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Over and above that, rĩrĩa gwagĩtuĩkire nĩ twaingĩra thĩinĩ wa opposition ĩrĩ, andũ arĩa mekũrĩa bunge nĩ marateta mũno atĩ rĩrĩa matuĩkire nĩ mekũgayana itĩ cia opposition ĩrĩ, kuonekire ta itĩ ciothe ciaroririo kĩ mwena wa ODM. Jubilee ĩkĩaga ta yaga responsibility na yatuĩka nĩ ya kũhinyĩrĩrio thĩinĩ wa coalition. Na nĩkĩo arĩa me bunge maugire atĩrĩrĩ, nĩ mararemwo kũrutithania wĩra na coalition, nĩ maraga gĩtĩo kĩrĩa marahota kũheo. Na rĩu haha nĩho party leader angĩokire aheane guidance, kana ahote gũcokanĩrĩria, kana ahote kũmediate agĩkorwo nĩ kũragĩa na friction between members a coalition. Na mediation ĩyo nĩ yagire. Na nĩkĩo arĩa makĩrĩ itĩ-inĩ mamĩkire decision. The National Executive Council ya Jubilee make decision ikiona ũrĩa kũrathiĩ gũtiagĩrĩire. Na nĩkĩonire maũndũ mau marathire na mbere, marona andũ arĩa me harĩa a Kĩoni magĩkĩoneka tarĩ party yatuĩkire ta ya mũndũ ũmwe, ndara consult NLC, ndara consult andũ arĩa angĩ, maũndũ mothe marekwo nĩ mũndũ ũmwe. Na nĩkĩo mamĩkire action ĩyo ya kuga atĩ nĩ meheria na nĩ moya leadership ya kĩama, nĩgetha rĩu kĩama gĩkorwo nĩ kĩa andũ. Kĩama kĩra make decision ĩrĩa members a kĩama marenda, not decision ya mũndũ ũmwe. Na nĩkĩo ithuĩ tuokire tukiuga nĩ tũgũsupport ũhoro ũcio, on understanding atĩ rĩu going forward marĩkia ikinya rĩu moya positions na ithuĩ matuĩte as members of Jubilee tuikare thĩ tũcire twĩta kĩama tũkwenda kũgera njĩra ĩno. Eric, wona ũkũrire kũigũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo ritũ ngathĩti-inĩ. No Eric ti wa Jubilee, koguo ndangĩaria cia Jubilee. No akorirwo arenda kũrehe susu cia thĩ ciene. Aca Jubilee ya Azimio. Na rĩu Maina njũragia kĩũria kĩmwe atĩrĩ, tumĩte mĩciĩ. Baba wanyu angĩkorwo e mũũru na nĩ araga kũigua maũndũ manyu nĩ ũgũthama ũthiĩ gwĩtha ũguo ũngĩ? Ndũngĩthama nĩguo. Ndenda gũkũhe example simple. Raila nĩwe leader witũ mĩaka ĩrĩa ngoretwo rĩu ndĩ siasa-inĩ kuma 202 ndĩ college nĩguo. Na niĩ nĩ njũĩ before 202 Raila agĩthama Ford Kenya, that was 97. Athama Ford Kenya agĩtia mandate ĩngĩ immediately gũgĩkorwo na gĩthurano kĩngĩ Lang'ata kĩama-inĩ kĩerũ kĩa LDP nĩgetha NDP wanyita, na agĩthurwo agĩtuĩka the only member of LDP
in parliament gwathire atia aria atigire Ford Kenya ri nĩ mamũikirie nja mamũbuatire othe gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩa 202 tũraiguana twanagwa tiria mbere kũgwa Jude nĩ hĩndĩ maragũira nĩkĩo mena kĩguoya kĩu mũcicimuko matirĩ maigua ruo rũrũ twanagwa twanathama tũgatiga Raila tondũ nĩ twagwa twanagwa tũgacenjia nginya our own in-house tũkamĩcenjia yothe tũkamĩgarũrania tũkagĩa in-house ĩngĩ tondũ twaroranaga tũkara we nĩ ũrekire ũũ no tũtioimire nyũmba itũ kana kũmĩgayania tũkona ODM ithatũ kĩũria nĩ rĩrĩ na nĩ ngũria kanini kega tondũ twakĩrĩ onake na netirita rĩmwe ndathia nginya ofici-inĩ yake KICC ngoroba igũrũ biũ anga 24 floor 24 nĩkĩ gĩacenjirie nĩgetha rĩu agayanie Jubilee tondũ Jubilee ndĩgayanĩtio nĩ mũndũ ũngĩ nĩ ũragaya Jubilee agakua Jubilee nyũmba nene akamĩtwara ka bed sitter yani Jubilee nĩ ya kũingĩra bed sitter thaa ici ĩrutĩtwo nyũmba nene handũ wona nginya hena kĩndũ gĩtagwo ambience agatwara Jubilee kũrĩa Korogoco atirĩrĩ gĩũria nĩ kĩu tondũ rĩrĩ aramĩtwara Korogoco kũmĩnina aratunya mũnene wa Jubilee yake akamĩtwarĩra ũ kanini nĩ mũndũ wa kũhũthĩrwo thionine nyũmba ĩrĩa nĩgetha tũnyitane tũkorwo na nyũmba ĩmwe kanini ti wendi wake mena Sabina agĩndutanĩtie wĩra nao na nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ aya nĩndutanĩtie wĩra nao it was my first time to work closely with them kũhũranagĩra nginya thimũ I am very surprised Sabina hau Sabina ũrĩa watũgũrĩire iratũ cia kwambata kĩrĩma no kĩratũ gĩtiarĩ mbano twaringire thĩ na nderu thaa ici Sabina nĩ mũndũ wa gũthiĩ kũhurunja Jubilee makoimana kĩ kũu Sabina nĩ erĩtwo kũu andũ nĩ mamabuatĩte magatiga Jubilee ya Uhuru koguo Uhuru ndarĩ na hinya maragithi nayo mena Jubilee ĩrĩkũ nĩ tongoria ũracenjia bora kĩhumo kwĩna Jubilee Eric araria rĩ arathondeka tati the prototype ya bũrũri kana wa ciama rĩ nĩ ODM ati maũndũ marĩa ODM wĩkaga rĩ nĩ mo reference point ĩto ũrĩa ithuĩ tũkĩhunjĩrio rĩ mũndũ athiaga Bible akĩrora Bible yugĩte atĩa ati ũũ nĩguo gwĩkagwo ati tondũ Raila ndacenjagia rĩ gũtiagĩrĩirwo nĩ gũcenjio tondũ ODM ndĩkaga ona rĩ gũtiagĩrĩirwo nĩ gũcenjio we are in a dynamic society ĩrĩa ĩroraga maũndũ na ũma wa mũthenya ũcio na kĩrĩa kĩrabatarania hĩndĩ ĩyo no tũtingĩtuĩka atĩ tũrĩikaraga ũguo atĩ tondũ Raila nĩ athamire rĩ na ithuĩ tũthame atĩ tondũ ngania nĩ ekire no mũhaka tũkarora the realities of today na tũkarespond accordingly kũringana na mabata make ma bũrũri ũrĩa mahuana atĩ rĩu nĩguo atĩ tũma kĩnyũmba kĩnene rĩ twathiĩ kanini ũngĩnyihia mbeca ũkanyihia ikeno ũguo nĩguo twĩragwo na noguo gũkanjĩrire angĩkorwo nĩ wanyihia mbia ona ikeno ikatea rĩu nĩ twakiuma tũtirĩ thirikari ona gĩthurano kĩnene Jubilee ndaumire Pangani ĩtwo kũrĩa kĩna kĩnyũmba kĩnene rĩu ĩrathiĩ kanyũmba kangĩ kanini onao enyewe nĩ mara face reality atĩ rĩu tũtingĩhota kũrĩha rent ĩrĩa rĩu nyũmba itũ ti nene ũrĩa ĩrahuanaga tũgũthiĩ harĩa tũkũhota gũikara no mũhaka mũndũ akamĩkaga decisions ibĩcĩtwo na reality of that day hakĩrĩ bata ũrĩkũ tũikarage atĩ kĩnyũmba kĩnene na mũico wa mweri tũgatũmĩrwo mũndũ oke atũ evict tondũ tũtirahota gwĩka atĩa kũrĩha Jubilee ĩno twĩ nayo tire tũrarĩ nayo na nĩkĩo tũrenda kũmĩcenjia ĩtuĩke Jubilee ya reality na nĩkĩo Jubilee ĩrarega gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa ground tondũ he maũndũ ĩtareka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo tũngĩenda ĩcenjie ĩheo leadership which is in touch ĩra resonate na ũrĩa kũrĩa ground kũrendekana no tũngĩtuĩka tũgwĩtĩkia maũndũ maya atĩ no mũhaka Eric nĩ araugire atĩ nĩ gwathirwo hana onacio mekaga hĩndĩ ĩyo mekire maũndũ mau tondũ ũguo nĩguo kwahuanaga nĩ ũkũririkana rĩrĩa kwambĩrĩirio ciama cietagwo Ford yacokire gĩcenjia ĩkĩgĩa Ford Asili ĩkĩgĩa Ford K igĩthiĩ ikĩmutĩtaga ũguo ikĩingĩha tondũ na andũ makoretwo ma exposewo kwĩ multi party system koguo rĩ na nĩguo nguga ona ũmũthĩ reke twĩke changes kũringana na needs iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ rũrũ ya Uhuru wa Kenyatta thĩinĩ wa mĩbango ĩno na maũndũ maya mothe kana thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ rafirwo ĩho ena uge thĩinĩ wa kĩama eta party leader rĩu rĩ mũndũ agĩaga na uge eyumĩria akauga ũũ nĩguo
uge wakwa Uhuru ndeyumĩrĩtie agokaga twĩra atĩrĩrĩ ũũ nĩguo uge wakwa kuma rĩrĩa naumire wathani-inĩ no kiugo tũmwe tũraiguire rĩrĩa arathire mathiko ma Makoha arauga nĩ egũ-support kĩ Azimio tũtirĩ twaigua kĩngĩ na rĩu tũtiramenya kana hau nĩho arĩ seriously kana nĩ kuugo kwa ũguo tondũ arĩ na kũu tũtirĩ tũrahota kũmenya tukamenya rĩrĩa agatwĩta as party leader atwĩre no njĩra kĩ tũragera officially he has not given us any guidance ya gũtwĩra haha nĩho tũreka atĩa tũragera no tũtingĩtinda tũkirĩte tuge tũtigũthiĩ arĩ tondũ tũtirĩ tũrerwo we have the right also to make a decision kuga Gachĩra gaka nĩko tũkũgera no ũguo nĩguo tũreka angĩkorwo nĩ twagĩthire kũrĩa angĩkorwo atĩ hihi nĩ tũkinyĩte kũrĩa tũrathiĩ rĩ agatwĩra kaĩ mwathire kũ tikuo ndendaga mũthiĩ rĩ nĩ tũkamũria na Yanga no agĩtũkĩrĩire mũno na no niĩ ũratũrambatire kĩrĩma haha kĩnene ĩ tũgetha tũkinye gũkũ rĩ ndũngĩagĩtwĩrĩte tũtige gwĩka atĩa tũtige kũgera Gachĩra kau koguo nĩ mwetereire ndagĩka ta ici ũguo rĩngĩ okorwo hena direction mũkorwo mũkĩheo direction okorwo tio mũnyitĩte tũkĩririkanaga atĩrĩrĩ we are also a democratic society atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩria tũkeyũria atĩ tũkũgera njĩra ĩrĩkũ tondũ ona niĩ ndĩ mũtongoria rĩ nĩ thikagĩrĩria arĩa ndĩratongoria makanjĩra atĩrĩrĩ haha ti hega haha nĩ hega ũũ nĩguo wendi witũ and that is also like what ingĩ expect kuma kwĩ president witũ atĩ angĩtũkora twĩ rũgendo-inĩ tũkinyĩte makinya matatũ manarĩ onake nĩ agatũthikĩrĩria tũmwĩre tũragerire Gachĩra gaka tondũ wa rĩrĩ kũrathire ABCD nĩ twageririe gũkũnyita mũthenya mũna rĩrĩa twakorire kona harĩa no tũtiakũnyitire tũgĩciria atĩrĩrĩ korwo warĩ ho rĩ ũngĩatwĩrire atĩa tũgĩkĩgera njĩra ĩyo so nĩ tũra expect onake nĩ mũndũ democratic na rĩrĩa agagĩũka nĩ agatũthikĩrĩria Eric andũ aingĩ arĩa makorirwo makĩaga kuona itĩ iturwa maybe thĩinĩ wa Azimio aingĩ nĩ makoretwo rĩngĩ makiuga nĩguo ũtongoria nĩ wagĩire na magĩca na mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩngĩ nĩ ekorete handũ ũguo agĩkuruhanio na failure iria yakorirwo ĩkĩhanĩka thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga na mũno makĩria ona nĩ members a Jubilee na arĩa rĩngĩ moimĩte-inĩ angĩ matirĩte-inĩ mũndũ wothe angĩagĩte ndakuga ũrĩa kwenda kuga na ndakũheana reason na meciria make gĩtũmi gĩa kwaga gĩtĩ gĩkĩ na aingĩ ao tondũ o ta ũrĩa Mheshimiwa Jude Nyomo aroiga marĩ thirikari-inĩ na wĩ thirikari-inĩ wĩ hakuhĩ na mwaki koguo gũtirĩ heho ĩrakũhũra all of a sudden ona nĩ ũramenya mwaki ũyũ nĩ ũgwotanga all of a sudden ũgĩkora wĩ Iceland heho ĩragũtha magego nĩwona ndũkwaga kũheana reason nĩkĩ mwagũire na icio nĩ kawaida mũndũ wothe nĩ akona kĩndũ gĩtagwo itagwo stages of grief no nginya heane angĩkanda kinya harĩa ha gwĩtĩkĩra nĩ acindirwo rĩ no nginya undergo process ndaihu mũno na mwĩgo yaugire ndikuaga atarĩ ndoge nona koguo mũndũ kuga atĩ Uhuru nĩ atũrekirie anga atwendagia andũ amwe kuga atĩ ona Raila ndarĩ candidate mwega hĩndĩ ĩyo arĩ candidate mwega atuĩka candidate mũru tondũ nĩ wagwa yangĩkorwo Raila nĩ acindire nawe ũgĩcinda ũngĩatuĩkire wa kuga candidate ũcio arĩ na hinya mũno na nĩ candidate twabangĩte twacetete wega ndũkwaga kuga wega wake no anyita koguo no njuge atĩrĩ mũndũ wothe nĩ akorwo na feeling kũringana na ũrĩa situation ihana thaa ici aingĩ ao marorĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha onokorwo ndegwota mwaki direct akĩmĩotere na kamwena ndagakorwo na heho na nĩkĩo haha DP-ra ndikanĩira kanĩio augire atĩ we andũ arĩa othe maroka thaa ici mambe marithio raini ona we nĩ hakuhĩ na mwaki na mũndũ ũrĩa wanegenaga mũno thutha akũrute hau agũcokia hau arehe mũndũ ũyũ wake mbere na nĩ kawaida na nĩ ũndũ mwega ũguo tondũ andũ aya marathi kũu thaa ici nĩkĩ marathi kũgĩra mathi gũcukuma andũ angĩ nĩkĩ nĩ mareke acio angĩ mwambe moe aũngoe matige kũheo gĩtĩ itĩ nĩ iheo andũ arĩa ma campaignire tũcoke ũhoro wa rĩrĩ Eric tarũ thĩinĩ wa ngucia gatheti ya People Daily nĩ ĩraria ũhoro nginya wa gĩkundi mũrathondeka na kĩrĩa kĩroneka tarĩ gĩa gũcounter kĩrĩa kĩrathi thĩinĩ wa State House katathi kana baigire nĩ nyonire ũhoro igie atongoria kuma kũrĩa Nyanza mena caucus ĩrĩa maragĩthondeka
ya gwitigirira kana maendeleo murenda kana ni gukaunta ni kugite bado nginya na threat thiini wa Nyanza ni tondu andu aria makoretwo makiona murango wa William Ruto. Kwana korwo uguo hindi ya tene ri 1992 and before ni the historian however young I am ni maundu maingi muno nyendaga gucokia thutha wa history ona ko Ruto akiugire we are not historians no nginya ukarora thutha hindi ya Jaramogi and towards Raila ri ni kwari na group yari ho nene muno no ririkane mundu etagwo Zekaya Oyugi Ogango ni twari na mundu wetagwo Ndolo Aya ni twari na Dalmas Otieno ni twari na Okwanyo no rikane Okwanyo ni twari na mundu gwitwo Secretary General wa KANU etagwo Okiki Amayo wari disciplinary chair Okiki Amayo warutaga andu othe ouko mwenewe arutaga wira nao na Moi na oragirwo nao no andu acio ake no anyita no turirikane mundu wetagwo Agwins Kothek Agwins Kothek ri mena mundu gwitwo Tomboya manyitanire gucenjia section yake ya thirikari ya gucenjia vice president under Limuru conference oituka kuona vice president akuhekenda na thamanine hinya wao wa Jaramogi Agwins oragirwo no acio Tomboya oragirwo no acio kire ndiragire kuga ni riri gutiagaga group na no unuone exactly the picture and the movie remains the same. The forest is what differs but the story is the same and the monkeys remain the same. Thaicire kwina ga group gathondeketwo ga kurehe kindu gitagwo ati Nyanza Awakening nona ati Nyanza Awakening Nyanza hegithi hekuria Nyanza ino yoyago tare mera theri kinya kwi baru ya Nyanza die niki mona Nyanza tare Jaruo theri riu Nyanza Awakening ino ri ikirehetwo ni ga group ka Jaruo group ginya gukora twike ginya uyu wa Rangata riu ri ni tureta tuone kuria magakinya. Tell you the truth uti kundu magathie cause Gugata Kajwang we are the people and we shall reign. Mwesima tugicoka thutha hanini hena ciugo cia gwetwo ni Eric na ni ngwenda tuimurike ni tondu ni kuri andu maroneka ta mataraiganira hindi amuroiga ni mukurutani wira na thirikari makiria aria makorirwo magithurwo na tigiti wa kiama kia UDA. Bona kira Eric ramba kumakia muno kuga atiriri ati aya ni marahamire na ndira go state very very clearly haha ati gutiri andu mahamite kira turaugire ni kura turaugire tutiguthie wira ucio wa utuika ni kuhura turahura thirikari at this moment kihinda-ini giki tutuge turitinda micemanio na mirurungano ya kuga ati thirikari iria ikuo ati ndiagirwo no korwo ikuo kana ni kuiya maire ri kai twari toro nigetha tuiyo aiko twara miro ni kwi defend ginya igoti-ini ri na igoti-ini ria declare ri muni akinya handu akugene etikira ki ni etikira ndake hotirwo koguo ni twike atia aice twendere na riho niho tukinyite koguo ni twagirwo kuyo tugicia tondu sometimes siasa ni very funny tondu ona kona utongoria urethwo kana kiri tutiagirwo ni kuriganirwo ati we have a country to build tondu ona tawa kumiaka ri ni tukuria thina wa mbere ni ona mbura ni regire kura gutire irio ciikuo thiini wa migunda rora ng'ombe uria ikuire kuria kwa pastoralist societies matire na irio cia kuhe mifugo ni gukuo kura irio gutire cia kuria wa keri uririkana mathiri maria twakombire magwa kareri iria ingi cietagwo syndicated loan cia kuria Eurobond iramachua kuma next year ni kwambiria kurihwo tukoretwo tukiriha interest peke tutekuriha principal irambiria kurihwo next year riu tigo guo turauga ati economy ni thuku wiharirie next year ukagatha muchibi uguo nginya karima ga mwico na gwa hakuhi gutuika thaa ici ni ukugatha muchibi ucio koguo ri no twaga kurora maundu mau mothe twi hamwe ri ni tuko twi situation ona urigwo ni bururi uriku turarwira ni ura bururi ukorwo wina ki wina thina koguo ni twagirwo ni guikia maitho kabere ona tukiendaga tondu no nyende gutuika self juge atiriri no nyende thirikari arutwe kigwei kana ire mone wirai nigetha ngeraga andu akwa atiriri oria ndamwira hindi ya campaign ri no wakiona noguo gwekire atia gwathire no hindi yo ndiramera o makiigua atia acio ndirera meko mena ngaragu matirahota gutwara ciana ciao mashukuru matirahota kugea na treatment no nyende kuga uguo but the cost ya kuga uguo is very very high na nikio ingenda kuhe thirikari no opportunity
irute wira wayo ihote gu serve muingi ithu tukirutaga wira witu o toguo rutu araugire wa oversight ithu tuta watchmen tuta opposition na no nyende kwira bwana Eric haha atige guturora na ritho riu araturora riu tondu no ari tupatara tondu hindi uguthukite uguo ri we shall need a strong opposition na no tukunyitana kahinda gaka hingo ciothe na twerirwo mathano meri matiaga gukongana ni turathire twita Azimio tunyitanite tugietha wathani twi hamwe na tutina waga na hingo ciothe otogwe kugite andu ma fail no muhaka mugacaria ki mugeka postmortem mukarigwo twafirire niki ithuĩ gũkũ nĩ twaumirire kumĩra gũkũ gwitũ na andũ makiumĩra kwa wĩingĩ mũno twĩragwanga nĩ 70%. Kũrĩa kwao maumĩrire percentage igana korwo nĩ maumĩrire ũrĩa twaumĩrire rĩ kura icio 200,000 rĩ nĩ cingĩonekire. So hingo ciothe andũ nĩ marikaraga makĩũranagia kĩ makĩũranagia ciũria icio no maĩ nĩ mekire atĩa nĩ mathire. Tũtingĩhota gũcokia thani ĩyo na thutha nĩgetha ũhoro ũcio tũhote kũũthondeka. Rĩu no tũ embrace kĩrĩa twĩ nakĩo tũhote kũ move on. Wa mbere economy itũ tũmĩrore na niĩ ona maũndũ ma economy tondũ bata mũno namo na nĩkĩo ona ndathiĩ bunge ndambĩrĩirie caucus ĩtagwo caucus on economy and business. No mũhaka tũmenye tũngĩaga gũthondeka economy itũ nĩ tũkũrĩa thĩna mũnene mũno na njĩtĩkĩtie economy ya bũrũri ũyũ the basic unit ya gũthondeka economy ĩyo nĩ gũthondeka economy yakwa niĩ mwenyewe nĩ gũthondeka economy yaku ya Kĩhumo na ya Eric ciothe cianyitana igathondeka economy njega yake ya bũrũri witũ. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa tũkũra nĩ tũgũikara tũmakũrire maitho mũno. He maũndũ twerirwo nĩ thirikari ĩno ĩretwo ya bottom up na no mũhaka twĩyũrie in 1 year's time maũndũ mau nĩ mahingĩte. Nĩ twerirwo tũgwĩkĩrwo mbia mĩhuko nĩ gũgakinya handũ twĩrĩra oyai moko andũ arĩa mwĩkĩrĩtwo mbia mũhuko oyai tũmorie mwatũhendirie nĩkĩ atĩ nĩ mũgwĩkĩra mbia mĩhuko. Nĩ tũrona rĩu nĩ kũrathiĩ gũkĩhingũragwo projects manyũmba mathiĩ makahingũrwo na gũkũ taũni-inĩ makĩtwo na kũrĩa kũngĩ atwakĩona nao sawa. Mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ thirikari ndĩra claim atĩ nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio nĩ kũrecognize atĩ wĩra ũcio nĩ mũrute tondũ nyũmba gũtikĩrĩ nyũmba yakagwo na mĩeri 6. Koguo nyũmba ici tũramenya no iria ciakirwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ nĩgũka iroka gwĩka atĩa kũhingũrwo. Iria tũrarora mũno rĩ nĩ iria rĩu thirikari ĩno ireka atĩa ĩrambĩrĩria na igũtũteithia atĩa. Tarĩu kũrĩa Kiambu harĩa njera he nyũmba ci hau ciakirwo nĩ thirikari cia gũteithia kĩ cia gũteithia civil servants. No kĩndũ kĩmwe tũngĩenda kũria na nyũmba ici itigatuĩke iragĩakwo o gũkũ nĩ distribute thĩinĩ wa bũrũri kĩ bũrũri wothe. Tondũ ithuĩ twamunyire kahũa twamunya kahũa rĩ nyũmba rĩu nĩcio twekaga atĩa nĩcio economy itũ nĩcio tũkomborithagia igeka atĩa igatũhe mbia ciaũka cioke ningĩ ciakwo 50,000 rĩ karĩa ndĩrahĩgia 10,000 rĩ gauka 5,000 rĩu ningĩ ndeka atĩa nĩndaga mbeca. Koguo tũngĩenda nyũmba icio irakwo rĩ reka i-distributwo thĩinĩ wa bũrũri wothe na model pia ĩcenjio ĩtige gũtuĩka no itonga iraheo mĩgũnda nĩ thirikari ciake. Ona mwarimũ ũrĩa ũthomithagia harĩa Mũngai Cengeca primary school rĩ nĩ aheo rũni ake nyũmba yake na akona kamwe ga gwĩka atĩa ga gũkomborithia. Mũndũ ũrĩa ũrutaga kũrĩa njera ya Kiambu rĩ onake nĩ aheo rũni ake kanyũmba gake na heagwo na occupier. Hĩndĩ ĩyo no tuongerera waki wa manyũmba. Koguo maũndũ mau nĩ tũkwenda kũmarora mũno na twĩre ona arĩa marathurirwo marute wĩra ũrĩa marathurĩirwo matikareke development projects iria irambĩrĩirio thĩinĩ wa matũũra maitũ ituĩke nĩ cia kũrũgama. nĩ tũgũka hau twambe twĩkĩrie na nĩgetha tondũ nĩ tũrona thĩinĩ wa supplementary budget ĩrĩa ĩrakĩ proposal nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ tũrona kĩgĩna kĩnene kĩa development nĩ kĩeheretio na ũguo nĩ kũrĩ na mĩario atĩ there are some projects iria cigũkorwo ikĩrũgama na mũno makĩria rĩngĩ ta iria ciambĩrĩirio nĩ Uhuru wa Kenyatta nginya thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri na no twende kũigua comment yaku igũrũ rĩgiĩ ndeto ta ĩyo. No mbere nĩ tũkwamba gwĩkĩria nĩgetha tũgĩcokereria nake Eric korwo agĩtwĩra mĩario ĩno tũrona thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ na nĩeko akĩmĩgweta kũrorio kana nĩ Njokai kana nĩ Rock DP igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩno ya ũrĩa tũgũkĩgana thirikari ĩno. Tũkwamba gwĩkĩria gĩcokereria nĩ 300 kũhĩtũkĩra 70 akaunti nĩ mwarĩga kiugo Jazz 49 o taibu cia rĩa ritho tũkorwo tũgĩcoka.
Umeme TV. Hapa panajulikana kama Napetao.